Nĩ riboti ĩrĩa harĩirio nĩ kambuni ya Uthuthuria ya Infotrak handũ-inĩ ha mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku kũrĩa kambuni ĩno ĩkoretwo ĩkĩmatha mawoni kuma kũrĩ AKENYA makĩria megemaini-inĩ ũruti wa wĩra wa thirikari ya Kenya KWANZA mwaka ũmwe thutha wa kwĩhĩtithio kwa President William Ruto. Riboti ĩno ĩkonania mbica ya Kenya matiganire na mwathanĩre ũrĩa ũrĩ kuo, kuona gĩcunjĩ kĩa 53 harĩ igana kĩa AKENYA kiugĩte bũrũri ndũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Gũkũ arĩo gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana kĩa AKENYA kirauga bũrũri nĩ ũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana kĩa AKENYA gĩkaga kumũkania igũrũ rĩgiĩ ũndũ ũyũ. Gĩtarũ gĩa Central gĩgatongoria harĩ AKENYA arĩa marona bũrũri ũgĩtwarithio wega na gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana. Ugi ũrĩa ũrĩ na aikaria gĩtarũ kĩa North Eastern, Rift Valley karũmĩrĩra na gĩcunjĩ kĩa 38 harĩ igana. Gĩcũa-inĩ kanyita ũndũ ũyũ mbaru na gĩcunjĩ kĩa 36 harĩ igana. Gũkũ icigo cia Eastern, Nairobi, Western na Nyanza ikĩirigĩrĩria harĩ kũnyita mbaru ũruti wa wĩra wa thirikari. 22% basically talked about peace. They talked about it in February. And right now, 39% say there's peace. Could we link that to the current, ongoing talks between the different political groupings and parties? Perhaps so, because we don't have that exacerbated, discussion that was, hinging on demonstration. Nakĩo gĩtarũ kĩa Western gĩgatongoria harĩ kuga bũrũri ndũrathiĩ wega na gĩcunjĩ kĩa 64 harĩ igana. Nyanza ĩkarũmĩrĩra na gĩcunjĩ kĩa 67 harĩ igana. Nairobi kanyitĩrĩra namba 3 na gĩcunjĩ kĩa 61 harĩ igana. Icigo cia Eastern, Coast, North Eastern na Rift Valley ikĩrũmĩrĩra ũgĩ ta ũyũ. Nakĩo gĩtarũ gĩa Central arĩkĩo kĩreganĩte na ndeto ĩno mũno. Arĩo gĩcunjĩ kĩa 42 harĩ igana kĩa AKENYA kuma gĩtarũ gĩa Central maugĩte bũrũri ndũrathiĩ wega. The highest sentiment of the country heading in the wrong direction emanates from those who are 27 to 35. So youth generally. And then those who are in their working life, that is the 36 to 55, are also saying the country is headed in the wrong direction. Harito miri heanĩtwo nĩ arĩa marauga bũrũri nĩ ũrathiĩ wega nĩ hamwe na kũgacĩra gwa thayũ wa bũrũri, gũkinyanĩra kwa ũgayania wa mahinya, mwĩhoko na maminista ũndũ ũmwe na mbara ya kũhũrana na ungumania. No itũmi ici ikaujugwo nĩ arĩa marauga bũrũri ndũrathiĩ wega, arĩa maheanĩte itũmi ta ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, wagi wa mawĩra, ũtongoria mũũru, ũkĩa ũndũ ũmwe na kwambatĩra kwa magoti marĩa mararengwo. We have 21% who currently say the executive, the ministries and the president are working well. And we have 19% who feel that the cost of living is affordable. We also have healthcare, the country's good infrastructure, and education, being mentioned as reasons for the country going in the right direction. AKENYA no maigĩrĩire kĩgeri-inĩ President William Ruto mwaka ũmwe thutha wake kuoya kĩrĩkanĩro na kũrĩa mwĩhĩtwa wa ũtongoria wa bũrũri kũrĩa maugĩte arũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana. Ĩno arĩ grade ya C. Onao maminista ake makoneka kũigwo ratiri-inĩ kũrĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki agwĩtĩtwo gũtongoria harĩ ũruti wa wĩra arĩ na gĩcunjĩ kĩa 59 harĩ igana, akĩrũmĩrĩrwo nĩ mũrũnawe wa gĩthomo Ezekiel Machogu na gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana, na Kipchumba Murkomen wa UKUHI, Mithika Nturi wa ũrĩmi, Susan Nakumicha wa ũgima wa mwĩrĩ makĩhinga itari rĩa maminista 5 arĩa mareka wega mũno thirikari-inĩ. No AKENYA matinahithĩrĩra maminista arĩa marecirĩria gũkorwo magondereire wĩra-inĩ wao, kũrĩa Davis Chirchir wa hinya akururĩtie namba ya mũthia akĩheo gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana, akĩrũmĩrĩrwo nĩ Florence Bore wa Labour, Professor Njũgũna Ndung'u wa Kĩgĩna, Rebecca Miano wa gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro, Moses Kuria wa Wonjoria na mũrũnawe wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Aisha Jumwa. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi.